Bwana asifiwe. Twina rwimbo rwa Gikuyu no twina rũngĩ rwa Gĩthũngũ, tũkwambĩrĩria rwa Gĩkũyũ. Mawĩko maku we Ngai
When upon dry billows you are tempted to, when you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one. I need to surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. And it is the best you what the Lord has done. Are you ever burdened with a load of care? Does the cross seem heavy you are called to bear? Count your many blessings, every doubt will find, and you will keep singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. And it will surprise you what the Lord has done. When you look at others with their ranks and gold, think that Christ has promised you his well and done. Count your many blessings, money cannot buy. Anyone in heaven know your home on high. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. And it will surprise you what the Lord has done. So I'm in the conflict, whether great or small. Do not be discouraged, God is over all. Count your many blessings in His time. Help and comfort give you to your journeys. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. I need to surprise you what the Lord has done. Let's clap for them again as they sit. Thank you, thank you, thank you. Family ya mwanya mwathani arahuthira muthenya wa umuthi guturirikania gucokia ngatho. Finally, Church of the Torch Choir, please come and make your presentation.
Bwana
Thank you muno kwaya ona arĩa ithuothe twaina nĩ ũndũ wa kũgoca Mwathani na mĩgambo itũ. Mahinda maya tũgũthiĩ na mbere na program na nĩ tũkwenda kũigua tũgĩthomerwo ithoma ritũ rĩa mbere narĩo rĩkuma thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 1 verses 19 to 28 na tũgũthomerwo nĩ Magistrate Carol. Mrega kanitha ithoma ritũ rĩa mbere nĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere chapter 1 verse 19 to 28. Namba cia gũtũteithia kuona na ihenya nĩ 329 na nĩ tũgũthoma. Nao magĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene maikainamĩrĩra mbere ya Jehova makĩmũhoya, magĩkĩhũndũka makĩinũka kwao mũciĩ kũu Rama. Elikana agĩkĩonana na Hana mũtumia wake, nake Jehova agĩkĩmũririkana. Na gũgĩkinya atĩ ihinda rĩakinya, Hana akĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ, agĩgatua Samuel. Akiuga atĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ kũhoya ndakahoete kwĩ Jehova. Nake mũndũ ũcio ti Elikana na andũ othe a nyũmba yake makĩambata makarutĩre Jehova igongona rĩa o mwaka ona kũhingia mwĩhĩtwa wake ũrĩa ehĩtĩte. No rĩrĩ, Hana ndaigana kwambata nĩ ũndũ erire mũthuriwe atĩrĩ, ndikwambata o nginya kana gaka gagatua iria, na hĩndĩ ĩyo nĩguo gagatwara nĩguo gakonanie mbere ya Jehova na gatũre ho matukũ mako mothe. Nake Elikana mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩ, ĩka o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, ikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgagatigithia iria. We Jehova arotũra arũmĩtie uge wake. Tondũ ũcio mũndũ wa nja ũcio agĩtĩra gũthiĩ, agĩgĩikara akĩongithia kana kau gake o nginya rĩrĩa agatigithirie iria. Na rĩrĩ, rĩrĩa agatigithie iria-rĩ, agĩkĩambata nao magĩgĩthiĩ na ndegwa ithatũ na mũtu wa eba ĩmwe na gĩtete kĩa ndibei. Nake agĩgatwara nyũmba ya Jehova kũu Shilo, nako kana kau karĩ o kanini. Nao magĩgĩthĩnja ndegwa, magĩcoka magĩtwara kana kau he Eli. Hana agĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, o ta ũrĩa we na mbere. Ithoma ritũ rĩa kerĩ nĩ kuma mbuku ya Luka 17 twambĩrĩrie kamũhari ga 11 tũkinyie 19. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1192. Niĩ tũgũthoma na inyuĩ, njĩtagwo Julius Gĩthĩnji, ndĩ mũhonoku, nyumĩte itũũra rĩa Limuru, itũũra rĩa Red Hill, na noyo parish yakwa, ndĩ mũthuri wa kanitha, kũu nĩkuo ndungataga. Ndeciria nĩ tuonete, rekei tũthome hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalem, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ na marũgamĩte o haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesũ mũnene witũ, tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. No ũmwe wao ona atĩ nĩ ahonetio, akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩturumithia ũthiũ o magũrũ-inĩ ma Jesũ, akĩmũcokagĩria ngatho, nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesũ agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matitheretio?
kaĩ acio angĩ kenda marĩ ha? Githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Mwathani agocwo mũno. Thank you. Tũgũkĩra na igũrũ kanitha na nĩgetha tũharĩrie mũhunjia na kũigua kiugo kĩa Ngai na kũina rwĩmbo namba 35, Jesu we ũnyendete.